Mwiroreri wa Castro Media mĩaka ta ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ ndamũreheire rũgano rwa gũkũ Makenji rwa kanitha wa Archbishop ũyũ ũgwĩtwo Kwĩhĩrwo. Gũkũ ahetwo mwaka wa 1987 agĩaka kanitha kũrĩa acokire kwĩrwo athame tondũ thirikari nĩ ĩrenda gwaka nyũmba cia affordable housing gũkũ. Atĩ we mũthĩni ndũrĩ kĩndũ ũngĩyonera. Ethara ithano kari ikũmi na inya we nĩ ugĩte wakĩrwo. Ayubu 38 wakiuga nĩwe watambũrũkirie thĩ ĩno na gũtirĩ mũndũ wakuoithirie biti, na rĩu kwĩna andũ arĩa moya biti. Nĩaririe ciugo ciĩna ruo mũno na akĩhana ta araruma bũrũri kũrĩa macokire magĩcemania na President William Ruto na atongoria gũgĩtuĩka nĩagwakĩrwo kanitha mũnene mũno na nginya cukuru kanitha-inĩ, na rĩu nĩkuo tũcerete mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tuone ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Atĩrĩrĩ, Jehova akĩonwo arũgamĩte o igũrũ rĩayo, agĩkiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa Ibrahimu thoguo na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩwe ngahe we mwene ona njiarwa ciaku. Mwiroreri haha marathomera niho aheirwo nĩ thirikari nĩgetha akorwo agĩaka kanitha, na taguo ũrona mwena wa thutha kwĩna nyũmba cia affordable housing iria njake harĩa kanitha ũcio warĩ hau gabere. Igongona rĩa ũmũthĩ riuma rĩa kwamũra kĩwanja kĩrĩa gĩgwakwo kanitha, na kũrĩa mũgeni wa gĩtĩo auma gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata. Ona wa guthigathini na guthini na ningĩ-rĩ, njiarwa ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Mwiroreri merĩgĩrĩire atĩ gavana nĩagũka nĩgetha makorwo makĩambĩrĩria gwaka kanitha. Gavana ndahotire gũka no nĩatũmanire na 50,000 cia kũnyitĩrĩra waki wa kanitha. Kũringana na ũrĩa marutaga magongona mao na maitĩrĩrie kĩwanja maguta ta ũrĩa mekaga o metereire thirikari ĩmahingĩrie ũrĩa yamerĩire atĩ nĩ kũmakĩra kanitha haha, na makauga matigwĩtĩkĩra kũhenio rĩngĩ kuona nĩ merĩirwo ũndũ ũtarĩ wahinga nginya ihinda rĩrĩ. Rais witũ akiuga mweri 15 mweri wa 2 kanitha ũcio wakwo kanitha mũnene wa kĩbahari na ndũrĩ wambĩrĩrio ona ũmũthĩ. Na rĩu ũmũthĩ nĩkĩo andũ mokĩte gũkũ ihinda rĩrĩa ndĩrerirwo kiumia gĩthiru ona ndinĩte ciumia igĩrĩ atĩ gavana witũ nĩ egũka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa Ngũthũrũ nĩguo oke anjakĩre nyũmba ya Ngai ĩrĩa ciana iria ikaraga. Na rĩu kuma rĩrĩa anjĩrire nĩ ũmũthĩ nĩguo kuma mũthenya wake wa gũka na ndinakĩmuona. Nyitanĩra na niĩ mwĩroreri tũkĩaranĩria na hunjia aya na tũcoke tũthome o gũkũ kanitha-inĩ ũyũ wa Kũrinũ gũkũ Makenji. Niĩ njĩtagwo Timo Castro, ndũgathiore mĩtambo. Ndĩkirie na hĩndĩ ya kũhingũra no gakorwo na ũmũthĩ ũyũ ndinamwona, na kwaga kũmuona nĩ ndutĩte wĩra mũnene wa hema na mbeca ciakwa, na rĩu ndinacoka kuona ũndũ ona ũmwe, no kĩrĩa kĩaneanwo nĩ cia hema tu nĩcio ndarĩha. Yes, mwiroreri tucerete gũkũ mwena wa Makenji gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, na angĩkorwo no ũririkane thutha hanini nĩ tũrĩ tuoka gũkũ rĩrĩa kanitha rĩrĩa mũtungatĩri ehagĩrio kanitha-inĩ harĩa. Nĩkĩo gĩtũmĩte tũcere gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa kuona mena kĩwanja kĩerũ gĩa kanitha, tũkĩaranĩria nao makorwo magĩtwĩra hihi gwathire atĩa kuma mũthenya ũcio, kuma rĩrĩa twarĩ gũkũ rĩa mũico, na nĩkĩo tũkĩrĩ na mũtungatĩri haha na athuri a kanitha. No twende ũgeithie mwĩroreri arabu ũtwĩre atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa twarĩ gũkũ hihi maũndũ mathiĩte atĩa nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Okay. Eroreri nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani, na ũrĩa ũramũgeithia njĩtagwo Archbishop Kwĩhĩrwo, na nĩ niĩ ũrĩa wamomoreirwo kanitha harĩa Makenji. Na ihinda rĩu kuma rĩrĩa ndomomorirwo niĩ ndirĩ ndatonya kanitha ũcio na ndirĩ ndaingĩra kuo na ndirĩ ndamenya na nyũmba nĩ irarĩka niĩ ndĩrĩ o nja ya area ya harĩa ndakĩte. Na rĩu kuma ũmũthĩ nĩ ndaikarire nja na rĩu ona ndekaga mũthia nĩ ndacokire rais witũ akiuga mweri 15 mweri wa 2 kanitha ũcio wakwo kanitha mũnene wa Kipahari na ndũrĩ wambĩrĩrio ona ũmũthĩ. Na rĩu ũmũthĩ nĩkĩo andũ mokĩte gũkũ ihinda rĩrĩa ndĩrerirwo kiumia gĩthiru ona ndinĩte ciumia igĩrĩ atĩ gavana witũ nĩ egũka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa Nguthũrũ nĩguo oke anjakĩre nyũmba ya Ngai ĩrĩa ciana irĩikaraga. Na rĩu kuma rĩrĩa anjĩrire nĩ ũmũthĩ nĩguo kuma mũthenya wake wa gũka na ndinakĩmuona. Na tondũ kĩa nĩ ndatũrĩirwo na ngĩkĩra ndikoni niĩ mwenyewe. Na rĩu niĩ ngũya agũka tori aigire nĩwe ũgwaka kanitha airige na ekĩre tairo andĩkirie na hĩndĩ ya kũhingũra no gakorwo na ũmũthĩ ũyũ ndinamwona. Na kwaga kũmuona nĩ ndutĩte wĩra mũnene wa hema na mbeca ciakwa na rĩu ndinacoka kuona ũndũ ona ũmwe. No kĩrĩa kĩaneanwo nĩ cia hema tu nĩcio ndarĩha. Na rĩrĩ ndĩrendaga harĩa mathimĩire tĩri ũrĩa ũrĩho niĩ ndĩrendaga mandehere matinga meherie tĩri ũcio tondũ tĩri ũyũ nĩ cotton macoke mwenyewe anengere title tondũ ndingĩamba gwaka handũ hatarĩ title tondũ harĩa ndarĩ na marũa kana ndiarĩ ndingĩhetwo. Na nĩkĩo ũmũthĩ ndatinda ũguo na athomi othe no niĩ nĩ ndeciria meciria manditũhĩra ndona kũrinũ tũrĩ athũre na tũrĩ ahũthie tondũ kana nĩ kanitha ingĩ mamirioni na mamirioni nĩcio cingĩatwarwo no rĩu 50,000 rĩ nĩcio ndakĩrĩha indo ciene. Rĩu ũguo ndanoka ona ndakĩrĩ ũndũ akĩrĩha no nĩ akĩne title Ngai andeithie twĩyakĩre tondũ ithuĩ aroti niĩ nĩ nyonete kuma na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona kanitha wakwa wa mbere ũrĩa ndambĩrĩirie gwaka 1980 niĩ ndiendete andũ a kũnjakĩra ndĩ wa siasa. Nĩ niĩ ndeyakĩire na ũmomorirwo ndĩkĩtie kwenda kũhingũra na niĩ ndiendete andũ a thirikari kĩndũ. Na rĩu ĩno nayo onayo niĩ nĩ mahe title niĩ nĩ ngwaka na ndikwenda nũngamĩrĩrwo nĩ ũndũ kũhenia ndingĩenda rĩngĩ tondũ nĩ ndĩrona aroti tũrĩ ahũthie mũno ona twĩragwo tũmahoere na twĩragwo ithuĩ nĩ twendete Ngai tũtirĩ siasa no tũrĩ ahũthie mũno. No ndini ici ingĩ mbeca nĩ igũthiĩ wega no gũkũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kuona. Nĩkĩo ndaiga ũguo niĩ nĩ njũĩ wĩra ũrĩa ndutĩte na mĩaka ĩrĩa njikarĩte nĩ njikarĩte mĩaka mĩingĩ na ũhoro wa kĩroti kuma hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta niĩ ndĩ haha Makenji Moi andigwo haha Makenji mũndũ ũgwĩtwo Kibaki andiga Makenji ona Uhuru andiga Makenji ona we Ruto ũkũndigwo Makenji. Niĩ nĩ njũĩ wĩra wa Ngai nĩ ngũruta tondũ nĩguo ndetĩirwo no nĩ wĩra wa Ngai ndĩrendaga ciana ciakĩrwo iria igoka no ti niĩ niĩ nĩ njakĩte gwakwa ndirĩ mbeca ndĩrenda ũteithio wa gũteithio ndikwenda no ndĩrendagĩra ciana cia Ngai igaciarwo na igoka ciakĩrwo. Niĩ mĩaka yakwa harĩa ndĩ nĩ mĩkinyu ya kũhota kũhurũka ndathime ciana tondũ rĩu mĩaka yakwa ti 2 kana 3 rĩu nginyĩtie mĩaka 84 na rĩu no njũĩ atĩ no ngũkũhĩtũkia hau nĩ ũndũ Ngai ti mũndũ wa kwĩrwo na niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũkinyia mĩaka 100 na kĩndũ tondũ niĩ nĩ njũĩ ũngĩndora ũguo no one wo gũkua ũndige ngũkore gũkũ njoke ngũthike. Na niĩ nĩ njũĩ ndirakua rũciũ nĩ ũndũ nĩ ngũrera ciana tondũ Ngai nĩ ndĩmwĩrĩte ndigakue itonete nyũmba ya Ngai ciana igatũra cindirikanaga tene na tene tondũ nĩ Ngai ndĩrũagĩrĩra no ndĩrũagĩrĩra ũnene na ndĩrũagĩrĩra ũtongoria kana ũtonga tiguo ũtũmaga nũngame. Wĩra ũyũ tũrutĩte indo ciakwa ciothe niĩ ndiracigĩra harĩa irĩ ona ndirĩ ndaingĩra kũu no rĩrĩ niĩ nĩ njũĩ nyũmba icio ci thutha wakwa ona ingĩ ciria ciakwo Ngai nĩ njũĩ oigĩte thĩinĩ wa Isaia 5:8 nyũmba icio mũraka no ciagĩa tũri nĩ ũndũ nyũmba ya Ngai ndũrĩ kĩgĩgĩ hagai 1 kahari 8 mũrahanga mũgĩkoma nyũmba cia goro no nyũmba ya Ngai ĩtuĩkĩte kĩgĩgĩ. No mũrenda umithio mũnene naguo ũcio mũnene Ngai akaũrũkia na mĩhũmũ. Ngai akoria ndekire ũguo nĩkĩ? Ndekire ũguo nĩ ũndũ wa wĩyendi wanyu. Rĩu ndirĩ na maingĩ na ndiũ ũndũ nguga, no rĩrĩ we ũmenye, we ũthiaga kanitha na we ũtũraga kanitha, ũmenye ndũkarĩo nĩ ibuku rĩ Jeremia 17:13, rĩtwa rĩaku rĩtigakorwo rĩandĩkĩtwo thĩ, ũkorwo kanitha-inĩ ũkoragwo wĩ makanga. Ugage no Ngai. Watwĩra President William Ruto nĩ augire kanitha nĩ ũgwakwo. Hihi nĩ akuonirie mũndũ ũrĩa agũthiĩ akũrũgamĩrĩra ũhoro wa mĩako kana gwatuĩkire nĩ gavana? Anagĩrĩra e harĩa arĩa ngĩra nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ. Angĩkorwo nĩ waziri witũ wa Home nĩwe mangĩaka gũkũ tondũ nĩũhetwo wĩra wa manyũmba. Ona ũcio gavana nĩwe magĩrĩirwo nĩ gwaka. We Uhuru ndarĩ mũndũ erire nĩ ũyũ, no erire thirikari yake yakĩre makanitha macio nyũmba ya kĩbahari Ruto, na akiuga nyimo ona thukuru yakwo irathi 10 tigo hakwa aigire he aici, ona aigire thukuru gwakwo irathi 10 na secondary ya Nguthuru ĩrehwo mbathi ona ũmũthĩ. Tũrĩ o nja, nyũmba nĩ ithirire na ndikĩrĩ ndagiakĩrwo. Kaĩ ciana igũgĩtũra riũa-inĩ na atumia akũrũ magũtũra riũa-inĩ. Ĩ hihi tondũ twakora rĩrĩa gĩthomo gĩgũthiaga na mbere kuma rĩrĩa mweheririo harĩa rĩ, ĩ hihi mũthomagĩra ha? Gũthomera thomagĩra nja na thomagĩra o haha hakuhĩ na hau ndaheirwo, no niĩ thomaga nja hamwe na ciana na atumia arĩa akũrũ, itarĩ handũ njakĩte nyũmba. Tũrona kanitha harĩa wakĩtwo ti mũmomore no nĩ mweheririo hau. Hihi nĩ protocols irĩkũ cibatiĩ kũhũthĩka nĩgetha kanitha ũcio ũkorwo ũkĩehera hau, ta rĩngĩ mũndũ atoĩ ũhoro wa kĩroho? Mandu thĩinĩ wa kũmomora nyũmba ĩyo, nyũmba ĩyo nĩ yathiũrũrũkirwo toguo rĩu haha hathiũrũrũkwo, na nĩ ndarutire ndegwa na ndũrũme igĩrĩ tũgĩthiũrũrũka na tũkĩhĩtithia, no nyũmba ĩratigarĩtio kũhingũrwo. Ũrĩa ũkwenda kũmĩomomora ndaigire omomore na indo icio ciothe athikio hau, tondũ niĩ ndiĩtagwo Ngai, njĩtagwo kwĩhĩrwo ithikwo hau. No rũko nĩ agũcicokia angĩthiĩ harĩa kũruta igongona rĩa rorohio, mũndũ ũrĩa wothe wekire ũndũ ũcio no kũrutĩrwo mbũri ya rorohio na ndegwa o ĩrĩa maigire nĩ makarehe nĩguo nyũmba ĩrĩa omomorwo. No niĩ ndingĩmĩhutia ona ndingĩkuhĩrĩria, ndingĩenda kuona na ritho, no thire hau ngĩthiĩ kũmĩomomora. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkũ rĩa mbere warĩ na marakara mũno, na nĩ tuonire harĩa rĩrĩa mwathomeire harĩa nja, na kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũraigua gũkĩrwo atĩ ũhoro wa marakara mahunjia ta rĩngĩ hihi nĩ ũreciria ũguo nĩ marakara nĩmo matũmĩte bũrũri ũkorwo ũhana ũguo ũhana? Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma mbara ĩnene bũrũri-inĩ na maũndũ ma bũrũri mathũke, kũngĩkorwo nĩ mũhĩtĩirie Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Mathayo 23 ĩroiga inyuĩ Farisai andĩki marũa hinga ici, inyuĩ mũrorũra mabũrũri nĩguo mũhũke mũhĩtithie mũndũ ũmwe atuĩke wa Jehanamu amũkĩrĩte maita merĩ. Ngai akũrĩa nĩ ngetie thakame ya Abiri na njĩtie thakame ya Zakaria ũrĩa woragĩirwo kĩgongona-inĩ na njĩtie thakame ya andũ arĩa manakua hatarĩ gĩtũmi. Ngai nĩguo akuga nĩ kũrakara gwake tondũ nyũmba yake nĩ yatuĩkĩte kĩgĩgĩ. Maandĩko ma Ezekieli 34 ĩroiga inyuĩ mũrenda andũ arĩa mũrenda mbũri iria noru no iria hĩnju mũtirenda. Ũguo mũrenda andũ arĩa mena indo no arĩa matarĩ na indo mũtirenda. Ngai akoiga mbũri ciakwa irorũra gũkũ itirĩ mũrĩithi, ona iria ingĩ nĩ ndwaru, ona ingĩ nĩ nyunĩku magũrũ na itirĩ na mũrũmbũiya. Ngai akoiga nĩ nguoya mbũri icio ndĩrĩithĩrie na njoke ndĩmetie. Inyuĩ tũkũrũra na no mũkorio thakame itũ. Ciugo cia mũico ta rĩngĩ harĩ president na ta rĩngĩ harĩ governor ũrĩa mwatuĩka disappointed mũno rĩrĩa mũkũmwetagĩrĩra gũkũ na agagũka, hihi ũngĩra atongoria aitũ atĩa? Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga mangĩũkire na ngoro yakwa ĩkene mũno nerũgarũge, mangĩũkire moke makĩre nyũmba ya Ngai, maige nĩ magwaka nyũmba ya Ngai nĩguo ĩtonywo nĩ ciana cia Ngai. Gĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa na nĩkĩo kĩrathimo gĩakwa, atĩ wĩra wa moko mao na indo ciao Ngai amarathime. No rĩu ndingiuga marathimo nĩkĩ ngũrathima, kana ngũrathima rĩera. Thank you very much. Gũtangĩkorwo hena mũndũ ũngĩ ta rĩngĩ angĩenda kuongerera kaũndũ. Aha, okay, uka haha. Uka haha hakuhĩ na bishofu. Aha. Ũrore kamera. Ĩĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Archbishop Samuel Kagiri. Nĩ mbere nĩ ngenete na ngacokia ngatho tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ũrabangirwo na njĩra nguhĩ mũno tondũ no kiumia kĩmwe tu. Nĩ tondũ ũrabangĩtwo wĩ mũthenya mũnene mũno wa ngabana. Nĩ tũretagĩrĩra kuona maũndũ manene kũringana na ũrĩa twahũrĩirwo riboti na tũgatũmanĩrwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ngabana aroka wa kaunti itũ ya Murang'a, nĩguo aroka kwĩyaũra mũrigo ũrĩa ũtũrĩte ũmũritũhĩire mũno nĩ tondũ wa kanitha witũ ũrĩa wamommorirwo gũkũ Makenji. Na nĩ tũgũkĩte na wendo mũnene, ona inyuĩ nĩ mweyonera atĩ nĩ tũgũkĩte na wendo mũnene nĩ tondũ itĩ iria tũgũkomborete kana iria tũgũcarĩtie kuma na nja tuma na itĩ 500, na nĩ ngwĩciria mbica yacio nĩ mũraciona haha. Na thengia itĩ icio 500 tũgũkomborete na hema ciacio, nĩ tũgũcokete tũgakorwo tũrĩ na itĩ 100 cia hema ĩrĩa ĩthomagĩrwo nĩ mũthuri ũyũ na arũmĩrĩri ake. Ũguo tuma na itĩ 600, kuonania atĩ nĩ tũgwetereire ngavana na rĩeterera inene. Na tuge ona akorwo hihi rĩngĩ gũtinathiĩ ta ũrĩa tũgũtanyĩte kana ũrĩa uma wendo witũ, no tũratanya atĩ ngavana no egwĩka ũndũ na no egũkinyanĩria ũndũ. Ngoro citũ itigũkua, tũkũgĩa na gĩeterero oro kĩngĩ atĩ kanitha witũ no tũkuona wĩ mũrũgũmu. Ũndũ ũcio ũngĩ tũtigũkua, tũtikũnoga tondũ wa gweterera, tondũ Ibrahimu harĩa mambĩrĩirie kũgĩa na kĩrĩkanĩro na Ngai arĩ wa mĩaka 90, kĩambĩrĩria 17, nĩho Ngai aimĩrĩire Ibrahimu na akĩmwĩra ũrĩa agatuĩka na ũrĩa akahana na ũrĩa gũgaikara. Ona rĩu nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kwaga gũkua ngoro, tũhane tarĩ kĩambĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo ngabana arĩkanĩra na ithuĩ atĩ kanitha ũyũ wa Makenji Nguthũrũ nĩ ũgwakwo na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ũguo no twende mũno kĩrĩkanĩro kĩrĩa manĩrĩire mbere ya andũ na bũrũri wothe ũkĩiguaga atĩ nĩ mekuoya kanitha ũrĩa na nĩ mekũwaka. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũndũ ũrĩa ingĩcoka na hau thutha hanini, tondũ mĩhang'o ĩrĩa yothe ĩkoretwo ĩkĩhang'anio na kanitha ũyũ nĩ ngoretwo ndĩyo, ndĩna wĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ twathire Nairobi twĩtĩtwo nĩ secretary ũrĩa mũnene thĩinĩ wa Kenya ũrĩa wakithagia manyũmba maya ma bei ya raithi, na tukĩgĩa na kĩrĩkanĩro nake agĩtwĩrĩra atĩ ihinda-inĩ rĩrĩa nyũmba ĩrĩa ĩgatua gũthario, tondũ nĩ twerĩtwo tũke tũtharie, tũkĩmwĩra ithuĩ tũtingĩhota gũtharia nyũmba yakĩtwo na kĩgongona tũcoke tũmĩtharie oro ũguo hatarĩ na kĩrĩkanĩro gĩa gũthamia nyũmba ĩrĩa harĩa nĩgetha tũmĩtware harĩa hangĩ tũkũmĩiga. Tũkĩgĩa na kĩrĩko na agĩtwĩra wega mũndũ ũgwĩtwo Muya, agĩtwĩra atĩ nĩ makarũgũmĩrĩra, nĩ makaruta indo iria cibatarĩte nĩ kũrutwo nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa gĩkarutwo harĩa, na nĩ makarũgũmĩrĩra mũthenya ũcio maũndũ marĩa mothe magakorwo makĩbatarania nĩ tondũ wa kĩgongona kĩu. Ona ũhoro-inĩ ũyũ wa gũthiũrũrũka kĩa nĩ maugĩte nĩ makarũgũmĩrĩra, no rĩu maũndũ macio nĩ tondũ nĩ tũgũtanyĩte hihi rĩngĩ wetereri mũnene atĩ nĩ megũkinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ngavana, no nĩ tondũ hihi rĩngĩ gũtinahanĩka ũguo, tũtirĩ itua tũkwamba tuoe tũtue, ona tũtirĩ ũndũ tũkwamba kuga tondũ tũtingĩruma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, kana ona tuge hihi rĩngĩ nĩ gwathũka mũno, no tugire hihi rĩngĩ nĩ itanya rĩa ngavana rĩtanahota gũkinyanĩra wega, no nĩ egũkinyanĩria rĩu rĩngĩ na kwagĩrĩre. Wow, thank you very much mwiroreri. Na toguo ũrakiona thutha wakwa nĩ harĩa kanitha warĩ, na hau nĩho harakwo affordable housing project iria cia thirikari, toguo ũrakiona harĩa thutha, na kanitha wĩ ũrĩ hau ndũrĩ ũramomorwo. Na toguo wakĩigua Archbishop akiuga atĩ nĩ akwĩrĩgĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo governor na mũndũ ũgwĩtwo president akorwo akĩhingia kĩrĩa amerĩire mbere ya andũ. Tũkũrĩkĩrĩria hau, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũ update ũrĩa maũndũ magũthiĩ makĩhanaga gũkũ na nginya ũrĩa kanitha ũcio ũgũgĩakwo. Gĩko, na tuma na mũndũ ũgwĩtwo Nelly Digital, Castro Media, DPP DPP gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star, na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkũyũ Flavor Media. Handũ-inĩ ha Castro Media niĩ ngetwo Timo Castro. Atĩrĩrĩ, Jehova akĩonwo arũgamĩte o igũrũ rĩayo, agĩkiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa Ibrahimu thoguo na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩwe ngahe we mwene ona njiarwa ciaku, nacio njiarwa ciaku igatuĩka o ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩũka haraganĩria bũrũri wa mwena wa ithũĩro ũiyũre kuo, na wa irathĩro ona wa gũthigathini na gũthini. Na ningĩ-rĩ, njiarwa ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku, ona nĩ ũndũ wa njiarwa ciaku. Na tĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe nawe, na nĩ ndĩrĩgũikaragia o kũndũ guothe kũrĩa ũrĩthiaga, na nĩngagũcokia bũrũri ũyũ. Nĩ ũndũ-rĩ, ndigagũtiga o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo nginya hĩndĩ ngakorwo njĩkĩte maũndũ marĩa ngũhete ũhoro wamo. Nake Jakubu agĩgĩũkĩra toro, agĩkiuga atĩrĩ, ti-itherũ Jehova e handũ haha na ndikũũĩ. Agĩkĩigua guoya, akiuga atĩrĩrĩ, kaĩ handũ haha nĩ ha kaĩ handũ haha nĩ ha kũmakania-ĩ, na hatingĩhĩtia gũtuĩka nĩho nyũmba ya Ngai, ona kĩhingo kĩa igũrũ matu-inĩ nĩ haha. Amen. Nĩguo mũthamaki gĩikaro gĩaku gĩikare kĩhandĩte twĩ magũrũ-inĩ maku baba witũ. Na rĩu nĩ hĩndĩ twakinya gĩtugĩ gĩa kerĩ. Handũ haha nĩ twagũthaitha kĩrũgamĩrie twĩnamĩtie mothiũ na ũrimũ, naguo twĩtĩke na ũũru. Kĩrathime na wĩtĩke na wĩhande, na nĩguo twĩtĩkĩre gatagatĩ-inĩ gaku kĩrĩa wĩikaire gaturwa-inĩ gaku karaki na 24 ciũmbe inya irĩ muoyo itũũre rũu irigwo nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na Mũkĩra mũno. Amen. Nake Jakubu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo, akĩrĩhanda ho rĩrũngiĩ ta gĩtugĩ, agĩkĩrĩitĩrĩria maguta igũrũ. Jerusalemu yoinagwo andũ maraigwo magĩtwarwo mabũrũri maretũra kuo. Nĩ twĩnyihĩtie mũno mwathani tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ tũthire gĩtugĩ kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩkĩ nĩ gĩa gatatũ. Jehova ũka ũrũgame handũ haha nĩ tondũ Ngai witũ haha nĩho ũgwakĩrwo nyũmba na nĩho harĩgomaga ndungata ciaku. Ithe wa maithe maitũ Ngai amũra kĩgongona gĩkĩ na araika aku magĩthiũrũrũkĩrie nĩ tondũ nĩwe warĩirie ngombo na ndungata yaku Jakubu mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa akomire toro agĩũkĩra na akiuga ti itherũ Jehova wĩ handũ hau. Nĩ tũĩ na tũkamenya ti itherũ Jehova wĩ handũ haha ũmũthĩ na nĩkĩo nĩ hegũitĩrĩrio maguta nĩgetha gĩtuĩke kĩgongona gĩaku na no rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Ithe witũ Ngai Roho na Jesũ na nĩwe mwathani witũ. Amen. Rita rĩa gatatũ nĩrĩo ikinyũkia rĩa gatatũ na noho tũrĩ rĩu tũgũcoka o hau. Nake Jakubu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo akĩrĩhanda ho arũngie ta rĩrũngie ta gĩtugĩ akĩrĩitĩrĩria maguta igũrũ. Mwathani witũ akorira ndũrĩrĩ Ngai ithe witũ nĩ tuoka mbere yaku tukigatha rĩtwa rĩaku na tukiuga nĩ wagĩrĩire ũthamaki mwega nĩ gũtũngania gĩikaro gĩkĩ hinahi. Baba Ngai witũ ũgatũhenereria nĩgetha tũke tũrute wĩra waku. Twagoca rĩtwa rĩaku na twaiga nĩ wega. Mahinda-inĩ maya nĩ twakũhoya twĩ gĩtui-inĩ gĩa kana mũthamaki wa Isiraeli gĩtanathiĩ gũitĩrĩrio maguta nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩwe wonete arĩ wega gũthamia Ngai ithe witũ ithandũkũ rĩaku rĩa maathani kũrĩrehe haha. Tũragoca rĩtwa rĩaku ĩtĩkĩra Ngai witũ wĩra ũrĩa wothe ũtigarĩte ihinda-inĩ rĩrĩ ũrutĩke Ngai ithe witũ na wega waku na warĩ othe Ngai witũ twĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ wĩtĩkĩre gũtũririkana mũndũ na ihinda rĩake ũkĩririkana gĩikaro gĩkĩ gĩaku. Twahoya ũguo twĩrirĩria nĩ ũkũigua nĩ gũtũrathima na nĩ gũtũtungatĩra wega na ũthamaki ciuma igũrũ kũrĩ we Ngai na Roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Gwĩciria rĩu twatua gũthiũrũrũka rĩu no anga gũkĩrĩ kũrũgama rĩngĩ rĩu nĩ gũthiĩ tũrĩkĩtie maũndũ mothe. Reke tũthomerwo rĩa mũico rĩa mũico. Thoma. Thikũ ici wangu nĩ ũtahagwo maĩ. Ũndũ ciothe nĩ irĩbatarania. Nake Jakubu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo akĩrĩhanda ho rĩrũngie ta gĩtugĩ akĩrĩitĩrĩria maguta. Kũu nĩ kwarĩ ithuothe twakĩigwo gĩthĩthĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaire. Arĩa mehokaga matarĩ maraciarwo nĩkuo merire nĩambata gũkũ gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũgereire. Mwathani witũ akwarire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ithuĩ twagamba cia mehia mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri ũrĩa me muoyo ũrĩ irathimo ĩkĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa Jerusalemu itũ yakĩrĩ na ruo kĩgongona andũ moimio ngombo-inĩ rĩrĩa maka mamũng'ethe Danieli akĩra mũno ndakĩrira mahĩtia maneihema kũmina ere Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magake karũtharu irathimo ĩkĩoka mamũng'etheire Mwathani twakorire tũrĩtiarĩ othe ithuĩ tũgomba cia Ngai andũ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri ũrĩ Tumuhurire maita tumwakire kanitha hatari thiri nigetha tuhote kwijitegemea. Ni twanyita mundu wothe urenda guthomithia ciana oke ahingure hau ya masomo bora. Tũrĩmũheaga rũni rũtarĩ na thirĩ, rũni rũtarĩ na kĩndũ ekuongererwo kĩa interest, nĩgetha ciana citũ ithome. Tondũ ũngĩthiĩ kaunti iria ingĩ, tiga mheshimiwa ũyũ witũ wĩtagwo Simon aingĩrire na kura, kaunti iria ingĩ ciothe nĩ ciandĩkĩte akũrinũ, no kaunti ĩno ya Murang'a ndĩrĩ mũkũrinũ no mũraruta wĩra. Na nĩguo ciana citũ ithome. Kwĩ tarĩ ndĩ mũthomu, ndĩna nginya ndigiri, ndĩna ndigiri ithatũ, no ciothe nĩ cia gũbanga wĩra. Na nĩkĩo mũrani ndĩ mũrata wa president aikaraga ũguo akanjĩta tũgabanga wĩra ciana cia Ngai. Nĩwona? Koguo nake gavana witũ amenye atĩ akũrinũ itũ nĩ mathomire, na rĩu ti athuri aya matuaga matua. Ona moka haha mahoya, ona Ngai nĩ atũragia ũguo mauga nĩ ngũhingia. Ta rĩu nĩkĩo gĩatũma njũke igongona rĩtathirĩte, nĩgetha njĩre mwathani ũguo makũra nĩ ũkwamba gweterera kidogo. Eko Bishop Ngigi, nĩ ndera mwathani ambeterere kidogo atanoya igongona rĩu ndakoe indo ciene. Nĩ ũhoro wa ma? Agĩkĩoya indo ciene. Nĩ ngwendete mũno wakĩng'ara anjĩtĩkĩrie njoera-inĩ. Njoera-inĩ hana nĩ ingĩamĩoya nĩgetha njũrie mwathani biũ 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 biũ, Jehova nĩ wahũra saini ũhoro ũcio umĩte gwaku, nĩgetha tũtikarute wĩra haha. Haha hena wĩra mũingĩ mũno wa gũkunũra kotoni ĩno, tũcoke rĩu ningĩ tũgoka tũmomorerwo na mũthenya ũmwe tũkaigua ũru mũno kuoya mũgũnda ũtarĩ taitũ. Nĩ mwanyita? Na inyuothe mũke mũjoin sacco ĩyo ĩtagwo Hosana, na ona rĩrĩa tũgatua kũmĩ launch nĩ tũgoka tũmwĩre. Na ũngĩgakorwo ũthurĩtwo gavana, mheshimiwa, tondũ we nĩwe wĩ mbunge, ũngĩgathurwo gavana, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgathurwo, we ũgatuoyaga na ũritũ. Kana nĩ atĩa? Ore ciakwa ici ciothe ciuma nduthi rĩ, ĩĩ ngorwo inyuothe muma matereba ma nduthi, wende kũnjia mũngĩaheo 50. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno. Tũtinakena ona hanini. Ona MCA nĩ arakara. No tũikare haha ũguo, tũikare haha ũguo, tũikare haha ũguo, haha tũhũthĩrĩte hakuhĩ 100,000 atĩ gavana nĩ aroka acoke hau ũguo. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ maire andũ a Ngai ũguo? Ngiri icio 50 ci yakwa, tareke nyambe ndĩcirute mũhuko wakwa tondũ ciahota kwambia kũndehera mathĩna haha. Take mbeca ici, nyita mbia ici kwanja. Ndũgũciona. Kaingĩ andũ mararega mbeca ici. Tondũ rĩu rĩ, twahota gũikara nacio ningĩ Gen Z ĩrĩa ĩragĩra rĩ, yũke ĩgĩre kwĩ mheshimiwa haha. Niĩ ndiĩ kanyamũ mũthuri, niĩ nyendagia maovacado Gĩthũrai. Eko timo toka nĩwe secretary, ta nyita mbia ici. Atĩ ndũkuoya nawe, ũrarega wĩna kĩ? Na nyita ici. Ĩĩ nĩ ndaineana tondũ rĩu rĩ, ũkotherie. Ũkotherie hau wekĩra tondũ ni ndũĩ rĩu thĩna witũ ti gwaka, ithuĩ ona rĩrĩa tũtiakĩte. Nĩ twamwĩtĩte harambee. Ĩra twatũrĩte twakĩte na mheshimiwa arĩa tũtiekire harambee. Thĩna witũ nĩ kĩea kĩrĩa tatheria. Ayo merage ndaitaga mahiga ũgaita mũthanga. Ndaita mũthanga nawe ũgaita mahiga. Tũgĩkĩra nginya mabati ma goro, mabati mau makĩiya. Aya andũ nĩ nyũmba-inĩ ici kwĩ mabati maitũ ma almost 160,000. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ici nyũmba ici na nĩ tũgaci occupy one day. Twagũrĩte na ũyũ. One day we will occupy nginya matũnengere. Na angĩkorwo tũgwĩka harambee, tũgwĩtana gwĩkwo maũndũ macio mekwo ũmũthĩ. Tũtigetana rĩngĩ. To me, tũtigetana rĩngĩ. No ĩno nĩ tũgwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Mimi nitaingia kwa marafiki zangu niwalete hapa. Hakuna harambee ingine itafanyika katika hii kikao. Ni ndinakena, ni wega kwĩrana ma, kwĩranage ma. Kirai ũguo. Ndinakena. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa title. Njuge ũhoro wa title D ya handũ haha. Nĩ tũiguithanĩirie atĩ maratathi macio mathiĩ na Newton nĩ tũkũmahang'ĩra, no ũcio ti ũndũ ũgũkorwo wĩ mũritũ tondũ nĩ ngũũbuata. Nĩ tũranyitana na twĩtĩkĩre mũgambo wa Ngai ugire atĩ handũ haha nĩ hatuo kĩgongona. Tũkĩanjĩrĩria kũgĩa na nganja, nganja icio mũraika ũrĩa uma gĩikaro-inĩ gĩkĩ egũthiĩ oĩ atĩ wĩra ũrĩa wothe warutwo hau nĩ waregwo nĩ andũ arĩa mauma kũndũ kũrĩkũ, tondũ kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ gĩkuo atĩa? Kĩrĩa gĩothe kĩohe gũkũ thĩ bita tiga kũreka andũ aya mohe Mohe atĩ mũgũnda ũyũ ti witũ. Mũgũnda ũyũ nĩ twĩtĩkĩre nĩ witũ. Nĩ matume tũgũre. Nĩ mwetĩkĩra kuohora? Andũ arĩa metĩkĩra tuohore kĩa gĩkĩ atĩ tondũ mũngĩaga kuohora ona thiĩ kwĩ gavana mĩario ĩyo yario nĩ my brother. Ũyũ ũcio gũkorwo wĩ mũritũ mũno tondũ nĩ wĩra mũhĩngĩcanu. Ũguo tũngĩtĩkĩra atĩ title deed ya gĩikaro gĩkĩ nĩ ngũthiĩ kũmĩhang'ana nĩ kuoneka. Ũguo nĩguo gũgũtuĩka. Nĩ tiguo? Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli matuĩrĩirwo kũninwo, Esteri aigire o kaũndũ kanini mũno, hoerai Ngai nĩgetha thiĩ njarie na mũthamaki. Njarie na mũthamaki nĩgetha itua rĩrĩa rĩtuĩrĩirwo Isiraeli rĩa kũninwo matikae gwĩka atĩa? Kũninwo. No matiatuire itua atĩ wenda gũtũnina twĩke atĩa? Tũnine. Inyuĩ no mũhaka mwĩtĩkĩre na ngoro cianyu atĩ ndathiĩ atĩ maũndũ marĩa ndĩaria nĩ marĩtĩkĩrĩka na kĩa gĩkĩ nĩ tũkũgĩa na title deed yakĩo. Nĩ mwetĩkĩra ũguo? Nĩ mwetĩkĩra ũguo? Nĩgetha tweherie mũraika ũcio wa nganja ehere gatagatĩ-inĩ gaitũ. Gĩkĩ nĩ gitũ, tũgũgĩkĩgwatĩra kĩa hinya na nĩ tũgwaka na haha tũkamwĩta tũgĩũka kũhingũra kanitha. Mwathani arogocwo. We Vita ũthiĩ wethe arata aku na niĩ njethe arata akwa o ũrĩa twanagomana tũgeka maũndũ tũmagomithie haha twake kanitha ũyũ rũgano rũu rũcoke na thutha. Ĩĩ nĩ haha ũrĩa MCA rũhĩ rwega. Rĩu ũrĩa maũndũ maritũhĩte andũ a Ngai rĩu. Kana mũrona atĩ inyuĩ na githĩ inyuĩ ti inyuĩ arata akwa nĩ tũgwaka kanitha ĩno noka tũkahũthio rĩngĩ. Sisi sio watu wa kuchukuliwa hivi hivi msituone hivi. Githĩ mũtingire mawĩra manyu na mwĩna ng'ombe mwendagia iria iria mwahetwo nĩ Mwangi wa Iria. Mwĩre mwathi mwĩre gavana nĩ tũririkanaga Mwangi wa Iria nĩ agũrĩire Archbishop ngari na akĩmwakĩra kanitha. Nona ndũrarũgama. Amba ũke haha. Ũka. Ũka. We wagũrĩirwo ngari nĩ Mwangi wa Iria na ũgĩakĩrwo kanitha na ĩgĩkĩrwo mũgeka. Githĩ kanitha ndĩakirwo mũrũka na ĩgĩkĩrwo kĩrĩa nginya mũgeka wa rendi ũyũ tũgũkomborete hakuhĩ ngiri 20. Ũyũ no wagũrĩirwo ngari nĩ Mwangi wa Iria. Ona maitũ ũyũ nĩ arakara. Kaĩ ũrenda kũrehe marakara kana nĩ atĩa? No ũrakare. Ona inyuĩ no mwende taitũ. Inea nao nĩ moka mbara-inĩ. Marauga atĩrĩrĩ atĩ kanitha nĩamomorirwo ĩmwe ciamomorirwo ci cierĩ. Rĩu rĩ gavana ũkiuma kũ? Gavana takĩrĩ haha na nginya secretary nĩ athiĩ. Rĩu niĩ nĩ niĩ ũyũ ũrĩa mũthure ndakorwo nĩwe mũthure. Ĩni tondũ rĩu andũ nĩ manogete nĩ maheni. We kaba we nĩ ũkainaga thirikari ya Mwangi wa Iria. Nĩwanyita? No mwene nĩ tũkenaga tiga no rĩmwe ũrathiĩ akauga atĩ nũgũ na ngoma cia Mũrang'a ngama andũ matigwĩka atĩa Mũrang'a. Wamuona ũkamwĩra thank you mami. Ona kanitha ĩrĩa no tũgũtetera tondũ nayo no itũ. Kwanja twakena mũno tũriganĩtie na rĩu akĩheo taitũ ona ithuĩ tũkwenda kũheo tũngĩaga kũheo atĩa? Nĩ mũkwenda ngiri 50? Nĩ mũkwenda ngiri 50 inyuĩ? Twakĩheo rĩ tũtakĩheo Cioei harĩa ithuĩ nĩ ciaga gũtũkenia. Ona nĩ cingĩngenia ingĩkĩngenia itware kũ Oh, nĩ ngwendaga mũgĩcioe. Nĩ tondũ ndĩraigua mũkĩaria karia mwena ũmwe o mũkĩaria mũkaria mwena ũmwe. Nĩ aroka kanitha yanyu kwanza akaugĩte acio nĩ andũ a kanitha ya Betheli na mũmenye atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ kwĩrĩrwo twerĩirwo. Nona nona mũtumia ũcio nĩ mũrakaru ĩ karĩ kĩ mũgũkĩte na mũraika wa marakara ũguo karĩ mũrakari ndũĩ inyuothe nĩ nguonaga mwetereire atĩ haha atĩ anga nĩ twĩkĩte atĩa atĩ anga mũndũ arani araheo ngiri 500 kũu mau matano mũndũ ũmwe nĩ mũkanjĩra no gũtikĩrĩ ũndũ tũkuga gavana auga nĩ ambĩrĩria gwaka kanitha no ndagake atatũhete kĩ kũrĩa tũtangĩhota gũkinya no kũu gwa kwĩyethera taitũ tondũ nĩo matũheire kĩ na mũmenye kĩ cia ici gũka kũgaywo ciokire kũgaywo nĩ andũ a kaunti Nĩ ma mheshimiwa, tutaki kupelekwa round ama namna gani? Mwĩtĩkĩre ithuĩ tũnengerwo taitũ, twanengerwo taitũ nĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka na maũndũ macio mothe nĩ mega. Na twĩna nginya surveyor mũkũrinũ e gũkũ, no ndikũmũrũgamia mũno tondũ nĩ aingĩ. Atĩ nĩere gavana aroka haha tũngĩmũgĩra na Gĩisiraeli amenye kwanja kĩrĩa gĩatũmaga tũine tene atĩ nyũmba nĩ njite umbuthĩ, tũngĩamba kũmĩita tondũ tũrĩ kwanja ndanengena mathaa merĩ, arabu na inyuĩ mũthikĩrĩirie kainegene rĩu rĩakwa rĩra make sense, nĩ rĩra make sense. Ĩĩ tũtigakuo ũru rĩngĩ na twĩ life. Na ndamũtarĩria ũhoro wa sacco, kũingĩra sacco, kũjoin sacco nĩ 2000 na secretary wa sacco e haha. Wabici itũ ĩkoragwo harĩa kũrigania na wabici ya Women Rep wa Murang'a Betty N Minor, o hau ũguo. Rũgama haha secretary nĩgetha andũ makuone. Mũndũ wothe ũngĩenda kũmenya ũhoro wa sacco na maũndũ marĩa andũ mara benefit ma sacco, wone mũthuri ũyũ nĩwe twĩhokeire. Kĩndũ kĩrĩa governor na county secretary mũngĩtũteithia nakĩo nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkona mũthuri ũyũ anengeretwo maratathi ma kĩa kĩu kĩna taitũ. Kũu kũngĩ no tũtũre twĩkaga harambĩ maita 1000 nginya tũgaka. Kana mũngĩona atĩa inyuĩ? Mũngĩona atĩa inyuĩ? Tondũ nĩ ũru mũno athĩnjĩri Ngai mũgatindaga mũgĩthiũrũrũka haha mũgĩitaga maguta. Hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ ũngĩgĩa thĩna, ndũkũgĩa thĩna nĩ tondũ wa Irũngũ wa Kang'ata. Irũngũ wa Kang'ata onake mĩaka yake githĩ to mĩthiangu. Andũ arĩa megũthũkĩrio bũrũri-inĩ a? Tũgũthũkĩrio ithuĩ andũ arĩa anini. Ithuĩ tũgũthũkĩrio bũrũri tondũ atungatĩri aya nĩ matiga maruma bũrũri. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Mũthuri ũyũ ndabatarĩte kanitha mũno tondũ mĩaka yake nĩ mĩthiangu. Andũ arĩa arethera kanitha na kũndũ kũrĩa gwa gũtungatĩra nĩ ithuĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ngoro yake ĩgathiĩ ĩhane nĩ yarakara, arume bũrũri ta ũrĩa arumire, nĩ amathũkĩrio gwa gũtũra. Atongoria arĩa twĩ nao nĩ matũmenyerere mũno, na nĩ mamenyerere mũno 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 kũrutithagia athĩnjĩri Ngai aya wĩra mũritũ. County secretary, nĩ ngũkwĩra ũũ, hĩndĩ ĩrĩa governor augire nĩ egũka, mũthuri ũyũ indo ciake iria aigĩte cia gwaka nĩcio ici ihũthĩkĩte ũũ. Na nĩ ngwenda kũmũhengera budget ĩrĩa mũhũthĩrĩte tondũ nginya kĩu mũikarire na gwagĩgĩa kanitha githĩ ti gĩa gũkomborwo. Nĩ mbeca cigana icio ihũthĩkĩte? It's over 50,000 nĩgetha mũkorwo mũikarĩte ha. Mũthiĩ ũcokerie governor ngatho mũno tondũ nĩ atũrĩhĩra budget ĩrĩkũ hĩndĩ ya gũka gwaka kanitha ageka gwĩka atĩa. Na nĩ twacokia ngatho mũno na ndagatũtiganĩrie tondũ nĩ tũmwendete na nĩ tũmũhete gĩtĩo. Kana nĩ atĩa athĩnjĩri Ngai? Ndagatũtiganĩrie, atigĩrĩre mũthuri ũyũ Mheshimiwa Simon, tondũ we nĩwe ũkuĩrĩirie governor mwena county secretary. Tigĩrĩrai mũthuri ũyũ ngoro yake nĩ yahurũka. Mũthuri ũyũ nĩ arwarire kuma hĩndĩ ĩrĩa amomoreirwo kanitha tondũ atũrĩte ekĩte harambĩ like 20 years. Niĩ ndĩ mwana mũthuri ũyũ no ekaga harambĩ cia gwaka kanitha, na kanitha ĩyo nĩ niĩ ndokire kũrĩkia twĩna mheshimiwa. Nĩ ũhoro wa makana wa maheni. Mũthuri ũyũ akĩrwara kuma hĩndĩ ĩyo. It is very unfortunate atĩ rĩu ningĩ nĩ tuoka haha twathiũrũrũka kĩea gĩtarĩ na maratathi. We are beyond that. Nĩwanyita? Ithuĩ tũtingĩtĩkĩra maũndũ ma mũthemba ĩyo oro na hanini. Akorwo thirikari nĩ ĩratũteithia, ĩngĩtũteithia na kũhengera mũthuri ũyũ maratathi make. Nĩwona niĩ mũtingĩhũrĩra rwĩtwa ndirĩ kĩndũ ndutĩte. No ndingĩruta tondũ rĩu rĩ, niĩ ndirĩ ona kanyamũ tondũ ndirĩ mwandĩke. No no ndĩandĩkwo. No no nyende gũtetera mũthuri ũyũ. Tondũ rĩrĩ, no nyende aikare matukũ maingĩ. That is one. Na twaheirwo na agency ya kuga atĩ governor nĩ auga nĩ egũka na no nginya oke acemanie. Tũgwĩkĩte maũndũ maya mothe tondũ nĩ tũhete governor witũ gĩtĩo. Mwagire gũthoma kũrĩa mũthomaga, mũke haha tondũ tũhete governor kĩ? Tondũ nĩ tũmũhete kĩ? Ũyũ tũtigweterera arware. Na tũtikũmweterera tũthiĩ India. Governor Irũngũ wa Kang'ata nĩ atũteithie. Nĩ ahengere mũthuri ũyũ maratathi. Nĩ amũteithie njĩra ĩrĩa mangĩka. Honorable Simon, wĩ wa gĩthomo gĩkĩ mũno, maũndũ maya mothe tũraria nĩ ũmoĩ. Teithia mũthuri ũyũ athiĩ one maratathi. Nĩ erirwo andĩke marũa na atigĩrĩre mothe nĩ atwara. Tũkĩona na secretary wa sacco na tũkĩandĩka marũa mau na tũgĩtwara. Amen. Na rĩu ningĩ nĩ tuoka haha mwaruta wĩra wa burĩ gũthiũrũrũka kĩea gĩtarĩ na taitũ. Ona Ngai ndoyaga indo ciene. Nĩguo bishop witũ, tondũ nĩkĩ? Nĩkĩ kĩngĩtũma mũcokere mahĩtia marĩa mekĩkire mĩaka ta 30 mĩthiru? 1987 hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ aheirwo harĩa hatarĩ kĩndũ na tũgĩthiĩ, tondũ andũ acio nĩ makinyirwo nĩ marakara mau na twarĩ nawe mheshimiwa, tũgĩthiĩ nginya hau magĩtetera mũthuri ũyũ na makĩmwĩra Atĩ magongona nĩ ithuĩ tũgoka kũruta ma kũmomora kanitha ĩrĩkũ na indo cia gwaka kanitha ĩyo gũtirĩ kĩndũ mũgwĩtio na president oka haha agĩcokera ũhoro ũrĩkũ rekei ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũmenyera athĩnjĩri Ngai na rĩu nĩngwenda mũmenye ũũ na mwĩtĩkĩre atĩ nakĩo gĩthomo gitũ nĩkĩoete mwerekero ũngĩ nĩtumĩte o hakũhũraga kĩ nĩtumĩte o hakũhũraga kĩ haleluya nĩgetha kĩrĩa gĩathĩnirie athuri aya na ithuĩ gĩtigeke atĩa ndai kanitha no ngwaria ma kĩrĩa kĩahĩngĩcirie athuri aya gĩtigeke atĩa gĩtikanatũhĩngĩce tondũ nĩ ũru mũno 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 ningĩ tũcokere thĩna wa mĩaka 20 mũthuri ũyũ tondũ rĩu ndangĩikara mĩaka ĩngĩ igana ona mĩaka ĩngĩ 50 no hinya mũthee. Sasa ile si wakati ulikuwa inaishi Mombasa ama namna gani? Wewe unaona umezeeka kidogo, sasa umezeeka nitwanyitana nigetha ruciaro rũrĩa rũgũtigĩrwo kanitha-rĩ rĩu ningĩ rũtikanathinio hĩndĩ ĩrĩa matarĩ na hinya. Rora kamera mwena ũyũ tondũ nĩwe warorete hĩndĩ ĩrĩa woete mĩthaiga igũrũ oete ĩtatũ nginya wakwa. Nĩ mũkwenda tũhoe gavana Irũngũ wa Kang'ata atũhe maratathi ma kĩĩa gĩkĩ na tondũ nĩ egũtũtũmĩire atũtũmĩire mũndũ wa bata mũno county secretary kĩara gĩake ũguo kĩhana kĩrĩa kĩagarũrire gĩkuũ kĩa Mũrindekai kĩara gĩake no kĩgarũre gĩkuũ kĩa kĩ kĩa Mũrindekai na nĩkĩo gĩatũma wona na mheshimiwa Simon aramwĩra atĩrĩrĩ mũnene wĩna ũhoti wa kuga itinga rĩũke rĩenje na rĩke atĩa kaba tũmane rĩke rĩũke rĩenje tũcange maguta cia maguta tũtingĩaga kana nĩ atĩa nĩ mũkwĩrutanĩria twakĩre mũthuri ũyũ kanitha wa Ngai no ĩrĩa ĩrĩa tũtikahutia tondũ nĩo maugire na twarĩ na athĩnjĩri Ngai mũgwanja makiuga nĩo magoka gwĩka atĩa tondũ na ithuĩ nĩ tũrĩ igongona rĩrĩa tũrutaga hĩndĩ ĩrĩa tũkwamũra kĩea na hĩndĩ ĩrĩa tũkweheria kĩgongona nĩ ũhoro wa ma nĩ ũhoro wa ma. Kwa nini hauongei mzee? Na naongea mimi na mũgaikara mũkĩonaga mũthuri ũyũ mwĩrĩ wake nĩ wathire ũru ciana cia Ngai rĩu nĩwona nĩ arahũthĩrire indo ciothe iria araigĩte cia gwaka kanitha nĩgetha anyite gavana ũgeni na county secretary no nginya ũtige watũrĩhĩra macini iria tondũ nĩcio cina thirĩ mũnene. Ndagĩtarĩ nĩ ũgũtiga watũrĩhĩra iria ũrĩa macini iria rĩ ona wone mũhonoku ti mwĩtĩkia mũno biacara-inĩ ahota gũtigwo akĩhũra mũthuri ũyũ ira nĩ 10,000 nĩ ũgũtũrĩhĩra cia hema mũthee nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka kana no ici ngũkĩamba gũkĩneana tũgathiĩ kwĩ gavana twĩna mathĩna maingĩ kana mũkuona atĩ athuri ici cigũikara mũhuko-inĩ wa mũthĩnjĩri tondũ ndiĩrĩgĩte kũhutia mbia na nĩ ndacihutia thiĩ ngaciarĩrie mwena ũrĩa ũngĩ kana mũkuona atĩ inyuĩ nĩ kwagĩrĩire ũguo ithuĩ ihoya ritũ nĩ rĩmwe kwĩ gavana na gavana nĩ mũrata witũ mũno na nĩ endete Ngai mũno he hĩndĩ arĩ wa Gathoreki na agĩcoka agĩthamĩra PCA atigĩtie hanini arahũre gwa kũrinũ tũmuoe kĩremba na nĩ njũĩ tũgĩthiĩ gĩthurano kĩngĩ tũgakorwo tũmuohete kĩremba na we have numbers ihinda rĩrĩa kũrinũ twĩna numbers na tũrĩ aingĩ mũno na mweri 24 tũgakorwo harĩa St Paul's University tondũ nake president wona athiũrũrũka aregwo nĩ andũ andũ moya indo ciake macokia aronire kũndũ kũrĩa angĩcirehe na ciamũrwo nĩ ithuĩ kũrehera andũ a Ngai ndamwĩtĩra gĩthomo kĩu kĩa mweri 24 mũke twamũre indo cia mũthĩnjĩri ũcio na tũcoke tũmũigĩrĩre moko tũmere rĩu mambo ya kutenga yote imefika mwisho kana hau nĩ hega inyuĩ nĩ mũgoka gĩthomo kĩu kĩarĩ muru mũgoka nĩgetha tũmwĩre rĩu hau nawe wathiũrũrũka wona harĩa ũngĩhonokera nĩ handũ harĩkũ na ithuĩ nĩ tũgũkũigĩrĩra moko na tũkũhake maguta ma mbũri na ma mĩtamaiyũ na mothe kana mũkuona atĩa nĩ kwagĩrĩire ũguo na ndĩmũririkanie atĩ mũthuri ũyũ orona rĩu tũtihurũka twĩna mheshimiwa Simon tiga kũinama hau ona andũ aya tondũ kwanja rĩu twĩrwo atĩ mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kwanja kũheana mathĩna maitũ maingĩ nĩwe tondũ we nĩ mahoya maitũ magũtwarire mbunge ya county andũ arĩa angĩ othe ona mangĩcukĩrwo corruption we ndũngĩcukĩrwo tondũ mambaga gwĩtigĩra kĩremba ũthiĩ kũu na kĩremba kĩu wambe ũtetere kĩremba gĩkĩ tondũ nĩ kĩire thĩna mũingĩ mũno hĩndĩ ĩmwe ũrũthiĩ ũrũgame ũguo na nĩ ndakũhe rũtha ta mũnabii ũrĩa ũtigarĩte gũkũ thĩ ũrĩa ũkaratha thĩ ĩgĩthira niĩ nĩ ndakũhe rũtha hĩndĩ ĩmwe Speaker arugamite uguo urugame uge heri ba SQ raini ya Jehova. Wambe uheane uge ati gwi kanitha ĩ kũrĩa Makenji na kwĩna thĩna mũingĩ mũno rĩu maũndũ nĩ maritũ. Na nĩ ngakorwo ndĩ hakuhĩ mũno nĩgetha njũke ndaure thiomi icio na ruge ĩrĩa andũ mekũigua mũndũ wa Ngai. Mũthiĩ ũrutithie kĩheo kĩu wĩra. Na ũmenye ũtanatuĩka mheshimiwa warũgarũgaga ũguo ũgathiũrũrũka ũguo na ũgathiĩ ona kũheana ndũmĩrĩri. Kuma Ng'araria nginya Kandara nĩwe warĩ mũnabii mũnene. Wĩrutanĩrie mũno na rĩu mbunge ĩyo ũthiĩ ũtuĩke mũnabii. Na ũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ meka atĩa? Nĩtwaiguithania ũguo? Nĩ mũrĩ mwerwo nĩ mũgeni nĩegũka mũgakomba ngũkũ tondũ nĩ mũkũĩ nĩegũka wega. Nĩguo mũthuri ũyũ ahana ciana cia Ngai. Akwa mwĩna kana mũngĩmũikĩrĩria nĩgetha arĩhe indo ici ciene. Oro na inyuĩ nĩndamwĩta nĩndamũhoya thĩnjo mũteithiei. Nĩ muona egwĩkĩrĩte nginya red carpet. Oh, it's so unfortunate. Kana mũrona atĩa? Mwĩna kanyamũ mũngĩmũikĩrĩria? Atĩ mũtikaire? Lewis tathiĩ harĩa na kĩndũ ekũ we kĩng'ara banga wĩra andũ aya no nginya mateithĩrĩrie mũthuri ũyũ kũrĩha hema ici kana tũkĩhũthĩre mbeca icio cia gavana mũkuona atĩa tũihũre bara mwĩna kanyamũ ka tũihũre bara nĩ mũikarĩte wega akorwo wĩna kĩndũ rũgama na igũrũ tu tondũ rĩu rĩ tũteithie mũthuri ũyũ tondũ egweterire gavana no gavana ndanagĩũka na umenye mũtũmwo aneanaga kĩrĩa gwĩkĩte atĩa egũtũmĩtwo na 50,000 na hema icio nawe ũkĩrora ũguo nĩ cia 100,000 kanjĩte mũndũ ũcio wa hama ndĩmũne mbia ici nĩgetha gũtigatuĩke atĩ gũkũ atĩ cira atĩ mũtigĩre mũthuri ũyũ cira ambĩrĩrie kũgio haha rĩu ningĩ arware mũrimũ wa cukari akue tũtigwo tũtarĩ mũthĩnjĩri wa gũtũhoyagĩra ngĩruta niĩ ti niĩ ngwetereirwo nĩ gavana njĩtĩra mũndũ ũcio wa hema eko Lewis wewe ite hiyo mtu tukuja hapa tumpatie pesa yake. Si ndio yule pale ambia akuje. Ikana nĩ atĩa nĩgetha rĩrĩ mũtikano nĩ njũĩ ũrĩa mwĩkaga mũgacoka mũkore mũthuri ũyũ mũmwĩre atĩrĩrĩ ĩĩ nĩ waheirwo mbia cia gwaka kanitha no warĩire ĩtiguo mũgeka ti cia kanitha rĩu rĩ rorai nĩ egũkomborete hema ici egũcoka eke atĩa rĩu ningĩ arware mũrenda arware rĩu ningĩ mũthuri ũyũ bana hapa moyo mzee anasema namna gani utauki gonjwa ulikuwa umesalimia watu. Hebu kuja kwanza shukrani hiyo urudishe hapa. Ongea kidogo. Ongea shukrani ya hii pesa ya umetolewa. Na nĩndacokirie MCA wa gũkũ ngatho mũno. Atũhe 20,000. Mũhũrĩre irũĩ rwega. Wewe kuja. Balance yako ilikuwa pesa ngapi? Wacha tulipe hii maneno iishe. Ama mnaona namna gani? Ĩtiguo? We, nĩgetha mũtigakore mũthee age gũkoma toro. Ĩ matirĩ kĩndũ andũ aya. Kei, ici nĩ 10,000. Twendi nawe haha ndũkaiye wĩ kĩgongona-inĩ na ndakũnena kĩgongona-inĩ nĩgetha ũrute gĩcunjĩ. Wage kũruta gĩcunjĩ na ikũrutĩtwo kanitha. Thiĩ ũrehe cĩnji na ũrehe gĩcunjĩ. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka kana nĩ atĩa? Ama namna gani mzee? Rudishia governor shukrani kwa sababu ya kukupea 50,000. Oh, Bwana sifiwe. Ngai agocwo. Rĩu andũ aitũ nyuma kĩhema-inĩ na kũrĩ andũ angĩ gũkũ matarĩ moka gũkũ matarĩ manyona. Kamera iko pande ile mzee. Nĩ mũranyona na ũtheri? Nĩ mũrona ũthiũ? Shura like a man king. Ndaciarirwo ũtukũ nĩ mũtumia ngĩciarirwo mũthenya ta manyina manyu ingĩrĩ mũthaka. Bwana sifiwe. Rĩu niĩ nĩ njũĩ ũrĩa mwanake ũcio aria ũhoro wa ma. Harĩa mũrona ngari ĩyo ĩrũngiĩ no ndambĩirie kanitha gũkũ gũtarĩ mburoti na gũtiarĩ thukuru. 1980 hĩndĩ ya kĩragwo Itongu, hĩndĩ ya Kenyatta ndakĩte haha. Rĩu maũndũ macio mothe njikarĩte gũkũ nĩ njũĩ ũguo mwanake ũcio araiga. No niĩ ngũrĩragĩra tĩri ũyũ umĩte mburoti ĩno ecekete meherie nĩ ũndũ ĩno nĩ njĩra nĩguo gũkĩoneka mahiga harĩa marĩũkagĩra marĩkĩgeraga kũ. Bwana sifiwe. Niĩ ndiĩ na thiirĩ na ndigũkua ngoro ũguo ũreciria Peter mũgũkua mũngorio gũkũ na ndĩmũthike. Bwana sifiwe. Niĩ ndirakua gũikara mĩaka 20 na turundi Niĩ nĩ njũĩ rĩu ndĩna 84 na nĩ no mũrĩo ndĩraigua. Angalia pande hii. Na mũkũna ngitĩ no ngũrĩa na kĩgwa no ndĩaga na ũndũrĩ ũguo ũngĩnjĩra ndũngĩũrĩa ndaruga no ngũrũ ndora wega wone ndiĩ handũ ndĩna shoti tiga nĩ kĩande kĩmwe kainamire nĩ gũkua ngũnia koguo ndingĩhota kũhata ite ĩno tondũ no ĩthiĩ mũhuko. Bwana sifiwe. Niĩ ndakena nĩ andũ arĩa othe mokĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai na mokĩte ti ũndũ wa kwĩhĩrwo, mokĩte nĩ ũndũ wa nyũmba ya Ngai. Ngai wa muoyo amũrathima makinya manyu na mĩnoga yanyu na maũndũ marĩa mũtigĩte tondũ tiga nĩ Ngai gũkũ mũtingĩũka ti kwĩrwo mwatũma mũke mũtigathiĩ kuga muma gwa kwĩrwo mũũkĩte nĩ ũndũ wa Mwathani na niĩ ndaiga nĩ ndimũrathimithĩtie makinya manyu ũrĩa mwoka na ciugo iria mwaria na ũrĩa mwathiũrũrũka niĩ ndakenera Ngai nĩamu tiga nĩ inyuĩ mũnyitĩrĩire mũtĩ ũyũ ndingĩhota ndĩ wiki kwa mũndũ ũngĩhota kwĩenja igoti inyuĩ nĩ inyuĩ mwoka kũnyitĩrĩra na ndacokeria gavana ngatho nĩ kĩrĩa acoka kũririkana ũguo Peter araiga oigire nĩ niĩ ngaka nyũmba ĩyo na njĩkĩre ngĩti nĩ niĩ ngwaka nyũmba ĩyo na njĩkĩre ngĩ ti ithuĩ twakaga nĩwe woigire nĩo magwaka na mekĩre ngĩti na mekĩre tairo na kanua gake na macoke nyũmba ĩrĩa ĩketherio nĩwe ũgakorwo makĩruta mbũri ya rũhorohio ndegwa nĩo makũruta mena wa muoyo ũrĩa secretary wa mĩgũnda rĩu rĩ maya mangĩ ndiũĩ kĩrĩ marathiũrũka ũguo ũndũ ũcio wothe nĩguo kwathire. Peter ndorĩte raini na Peter ndaranegena araria ũhoro wa ma ti Peter werirwo kĩake to Peter nĩakire nyũmba ĩrĩkũ nĩ kũrĩhwo arĩha nĩ kũrĩhwo ararĩhagwo ũgĩcoka Peter acoke ake atĩa na nĩo matheriĩtio magĩrĩirwo nĩ gũgwakĩra na mũtumia akakoraga nyũmba ĩ njake na agakoma na akagĩa rĩrĩa atarĩ. Bwana sifiwe. Na niĩ nĩ nyũmba ndĩrenda njakĩrwo na niĩ ndehe ciana ciakwa itũre ha ti niĩ ngũtũra haha ũmũthĩ nĩ Peter ũgakorwo ti bishop gũkũ ĩni kwanja kwanja no ndaka na niĩ rĩu niĩ nĩ kũnyitĩrĩra na no nyende amenye wĩra ũrĩa ndutĩte nake arathimwo. Bwana sifiwe. Niĩ ndĩna gwakwa ona nĩ njakĩtie gwakwa niĩ ndirĩ handũ ndĩrenda gĩkĩa gũkũ ona ndirenda ploti gũkũ ndĩna yakwa niĩ ndĩrenda andũ a Ngai mone ha gũika asante makaigatia nĩ kwĩherwo gũkũ tũtingĩrĩ na tũmuone Ngai. Amen. Mũhũrĩre iruhĩ wega. Mzee leo wako na suti gakuoha tai mũndũ ohaga tai mũrakaru ndakeite ciana cia Ngai rĩmwe nĩ iyũkagĩrwo no ti kwenda tondũ rĩu rĩ tũgũthondekete nginya holding ĩrĩa ĩna nginya cai kaba mũngĩingĩria kũrĩa mũnyue ta Gen Z ya gavana acoka atũgũithia rega gũka arahingũra thibitarĩ na gũkũ ya andũ arĩa mena disability no Ngai ndinakena nĩ ũhoro ũcio na nĩ ndaugĩte atĩrĩrĩ ta mũrie rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ ĩ nĩ aroka nĩgetha tũtikongane o wothe tũcoke tũkore no gwĩka atĩa atĩ nĩ atũtĩria ndinakena no gũtirĩ na ũndũ tũngĩkĩmwĩra tondũ thaa ici nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ no Ngai githĩ tiwe ũgayaga maũndũ ĩ ti Ngai ũgayaga maũndũ ũguo nĩguo tũgwĩtĩkĩra na tuge kĩrĩa tũtangĩheo nĩ mũndũ Ngai no atũhe ngiri 50 50 arabu nĩ ngwenda kwĩra community na andũ arĩa maratwĩrorera akorino arĩa mahĩngĩcagwo na tũmaũndũ ũguo twa rĩndathi na cai na mboco nĩ makuire othe nĩ mekire atĩa nĩ makaa nĩ maheni kwanja mũingĩre sacco ĩyo ĩtagwo Hosana nĩ ndamwĩra nĩ mwanyita tondũ rĩu korwo sacco ĩyo ĩtagwo Hosana nĩ yarĩ kuo reke ngwĩre Paũlũ na ndũrĩ ũraingĩra sacco ĩyo thaa ici twĩna nginya akaunti ĩretwo Kanisa Poa. Kanisa Poa nĩ mũthĩnjĩri o wothe ũrambĩrĩria kanitha yake oke rĩu ambĩrĩrie kũigithia thutha wa mĩaka yothe. Mheshimiwa Simon we also a bishop na mũrata wakwa Mheshimiwa Mukara Akristiano othe Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe hamarĩtwo njĩtagwo Dr. Newton Mwangi, ngacoka ngaiguĩrwo tha nĩ Ngai ngaheo wĩra wa county secretary thĩinĩ wa county ya Murang'a. Kuo nĩ ngĩraga Ngai nĩ thengio. Gwitũ nĩ Maragwa, nathomaga kanitha wa ACK, andũ mahota kũũria ndikĩrĩ na kĩrĩai. Na tũkĩhoyaga Ngai ũmwe. Njuge ndacokia ngatho mũno Archbishop, ndirĩa gũthoma na aroti, na ndĩmwĩre nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩna aroti, tondũ kwanja nyĩmbo ciao nĩ very entertaining, cingenagia, nĩ kũigua ngenete mũno, na mũndũ athiĩte handũ agakora change, nĩ aiguaga wega mũno. Koguo nĩ kuga Bishop nĩ ndakena mũno, ndaigua ndatuĩka entertained, nĩo matũ entertain nyĩmbo njega mũno. Thengio mũno. Njoke thokie ngatho nĩ gũkinyĩria kĩoneki kĩrĩa, tondũ ũhoro ũcio nĩ njũĩ ndaũnyitire ona niĩ rĩrĩa gwatuĩkire mauma na harĩa, na ndakĩrĩ onaguo rĩu nĩ kĩoneka, na tũkinyĩte haha kuona kĩa ũcio ũngĩ nĩ mũhũthũ. Kwĩragwo Rome was not built in one day. Gĩto ikinya tũrathimĩte kĩea na ma witness, ndaigua ndakena mũno. Ndĩmũrehe ngeithi cia mũheshimiwa kana His Excellency the Governor. Njĩ ndĩmũgeithie ndakinya gũkũ nĩ mwaciamũkĩra. Auma na wendi mũno wa gũka gũkũ mũno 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 nginya hwaĩ, no arakorwo nĩ tũũndũ tũngĩ, nĩ mwĩ rĩngĩ nĩ ũkoragwo na mĩcemanio mĩingĩ, magĩtwo rĩngĩ nĩ president na kũndũ kũngĩ, kũndũ kũingĩ, rĩu ndangĩhotereria wĩra. Na nĩkĩo ona ithuĩ twĩna waheshimiwa na arĩa angĩ, tũrutaga wĩra wa kũmũteithĩrĩria maũndũ mothe kaunti-inĩ ya governor, na akagetha andũ a kũmũteithia wĩra nĩgetha wĩra ũgatuĩka wa gwĩkĩka wega. Ndĩmũcokerie ngatho, nĩ mwathurire mũheshimiwa Mũkara andũ a gũkũ na mũtiahĩtirie. Mũheshimiwa Mũkara nĩ arutaga wĩra na kũrĩa thĩinĩ wa kaunti mena mũheshimiwa Simon wa Ng'araria, matũraga obici-inĩ gwitũ, mokaga gwĩtia maũndũ manyu. Koguo ndĩmwĩre mũtiahĩtirie na mwathuri andũ arĩa maruta wĩra mwega biũ. Bishop Simon, ndĩmwĩre inyuĩ aroti mwĩna mũnyaka mũno, nĩ gũkorwo mwĩna mwanasiasa na mũbishobu na mũndũ mwamini Mungu. Tĩingĩ makoragwo ateti matuĩkaga nĩ a maheni, kana tiguo? No mũheshimiwa nĩ mũratoka, ndĩmũĩ na mwĩna mũnyaka mũno mwĩna bishop. Ona rĩrĩa twĩ kũrĩa nĩ tũkenaga mũno twĩ nake na agatũtongoria mahoya. Koguo twakĩra Ngai nĩ thengio. Don't take it for granted, no mũnyaka tũkĩrĩ naguo. Njoke njuge ha njuge ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ atĩ kaunti nĩ tũrakena nĩ ũguo tũthiĩte na mbere. Nĩ njũĩ no mũthomaga magathĩti, na kwĩ hĩndĩ mũrakĩonete thĩinĩ wa kaunti tũkĩrĩ tũrĩ harĩa mbere biũ, kana tiguo? Tũtihotaga gũkinya hau nĩ hinya witũ, nĩ hinya wa Ngai na through your prayers. Tũgacoka nĩ tũnyitanagia na andũ na MCA, tũtirutaga wĩra tũrĩ aiki, tondũ gũtuĩkaga gũtirĩ mũndũ kĩhoti, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota, gũtirĩ ona mũndũ ũrĩa strong atuĩkaga nĩ abataraga support from the others. Koguo mahoya manyu na gũtũnyitĩrĩra na MCA kũrĩa county assembly nĩo matũmire tũtuĩke position one in the entire county, na tũkera Ngai nĩ thengio mũno mũno mũno. Na nĩ mwĩona nĩ twĩrĩga gũthiĩ Uganda kũgĩra kĩheo kĩa African Union, tũtuĩkĩte the best thĩinĩ wa program ĩrĩa ĩretwo Kang'ata Kĩa. Githĩ mũtiakĩmĩiguaga program ĩyo? Twathire Uganda gũthiĩ kuoya gĩkombe kĩa African Union. Nĩ kĩũndũ gĩthiaga gĩgothwo thĩinĩ wa Africa, andũ magatwara programs ciao ciothe. Twa present program itũ, yatuĩkire it is the best in the entire country. Ti kaũndũ ga gwĩtĩra nako. Koguo gĩkombe kĩu twaheirwo as a county government, tũtiaheirwo county government ya Murang'a, kĩaheagwo the Republic of Kenya, tondũ rĩu African Union matiũĩ Murang'a, moĩ Kenya. Gĩkombe kĩu nĩ gĩa Kenya, gĩgatuĩka kĩarutirwo nĩ county government of Murang'a. Koguo ndikũbatara kũmũtaria program ya Kang'ata Kĩa. Bita wa Gatanga nĩ atwĩra nĩ amĩigua, na nyĩ nĩ mũmĩiguire haha. No kũmwĩra ngũmwĩra twakinya hĩndĩ ya kwĩyandĩkithia andũ angĩ mwĩke atĩa? Currently twĩna andũ 38,000 na tũtagetaga andũ a 70 years and above na andũ arĩa mena chronic illness ta cancer and the like. Koguo twakinya hĩndĩ ĩngĩ ĩngĩ, andũ mathiĩ meyandĩkithie. No maybe no wega ngwete one of other two programs. Ta rĩu haha nĩ ngũragio nĩ atungatĩri haha na mabishop atĩ ona inyuĩ no mwende kwandĩkĩrwo mũndũ wanyu, atiguo? Na nĩ wega gĩtiguo? No rĩu njuge kahinda-inĩ gaka nĩ tũrũgamĩtie employment as a county government of Murang'a. Twaingĩra twakorire wage bill ĩrĩ over 50%, na watho wĩtĩkĩrĩtie revenue yothe kana budget yothe ya county government Yetĩkĩrĩtie 35% in terms of wage bill. Na rĩu tondũ nĩ mũĩ gavana witũ nĩ wakiri endaga kũrũmĩra kĩ watho, tondũ nake rĩu angĩhĩtia ndangĩgĩa na kĩndũ gĩa kuga ndaroĩ tondũ nĩ wakiri. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu na nĩkĩo gĩatũmire twambĩrĩrie program ya Murang'a Youth Service ĩrĩa mũĩ nĩ tuoyaga ciana 30 o wodi o wodi, twĩna wodi 35 na kũrĩa tũroya na tuoyaga ciana 1050 na tuoyaga na njĩra ĩtarĩ na ungumania na hanini, o tũmeraga mathiĩ tũgeka balloting, tũgekĩra tũratathi thate twandĩkĩtwo yes yes yes, tu tũngĩ no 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 no, arĩa makoya yes tũkamoya rĩo magathiĩ magatũthereria taũni citũ for about 3 months, akaheo ciringi 400, no maheagwo ciringi 300, 100 rĩkaheo mũciari. Rĩathani rĩa tũthomeirwo mathani harĩa rĩathani rĩmwe rĩri ũtĩa thoguo na nyũkwa, 100 rĩgathiĩ kwĩ mũciari. Marĩkia matũkamatwara macukuru mageka courses like plumbing, hair dressing, magacoka mageka kĩgerio kĩa NITA, arĩa makũhĩtũka tũkamahe ngiri 35 no ngiri 15 na tũkamahe certificate ya NITA, nĩgetha rĩu mathiĩ nja makahota gwetha mawĩra. Kwa nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũtiĩ nĩkĩo twoire model ya kuoya ciana nĩ ũndũ wa Murang'a Youth Service, to currently tũtirandĩkana, no nĩngĩmerĩire kũgĩkinya tũgĩe na opportunity ta ĩyo kwa advertise twĩkaga through advertisement no tũkamũ consider, no ndinena tondũ right now we are not employing. Murang'a County thĩinĩ wa thibitarĩ no wega ndĩmũririkanie twĩna nyamũ ĩno tũreta telemedicine ĩrĩa through the county assembly nĩ yahĩtũkire, ĩrĩa na twĩna mandagĩtarĩ 9 kũrĩa Mũriranja na clinical officer 9 kũrĩa Mũriranja, kũrĩa atĩ wĩ dispensary yaku harĩa ũrĩ through the no mũhote kwaranĩria na ndagĩtarĩ ũcio through the screen. Acio ndagĩtarĩ arĩa anene nĩgetha ũngĩkorwo wĩna mũrimũ major nĩakũhota kũprescribe dawa. Program ĩyo nĩ yega mũmĩhũthĩre nĩgetha tũhote kũhũthĩra ndagĩtarĩ icio mena telemedicine. Currently twĩna nĩ tũreciria kwambĩrĩria tũreka pilot project, pilot study ya kũhũthĩra kanyamũ kangĩ getagwo ka drone. Ka drone nĩ gatege kanini nĩgetha akorwo mũndũ ekũruta na kũrĩa gatanga kana kũruta mathioya dispensary, sample ciake cia mũrimũ no cioyo na icoke itransmitwo to a major hospital like Kĩrwara, Murang'a level 5, Maragwa, test ithiĩ ciĩkwo, result icio cicoke ituĩke transmitted kũrĩa mũndũ ũcio arĩ, nĩgetha ndũkũbatara gũtravel kũnene, ũgwĩkĩrwo hau na ũcoke ũreherwo kĩ result. Kũngĩhe ĩngĩtũteithia ĩyo project pilot ĩtuĩke through, hau nĩho twerekeire. Nĩ tũrambĩrĩirie ũhoro wa rino, ũhoro wa gũthambia thakame tũwĩtaga dialysis na gĩthũngũ. Mbere andũ marathiaga Kenyatta National Hospital na nĩ kaũndũ ke goro mũno, no rĩu Murang'a level 5 twĩna macini enough, na 2 weeks ago nĩ tũrahingũrire mobile dialysis, twĩna mobile dialysis ĩrĩa gĩkari kĩrĩthiaga round nĩgetha mũndũ angĩkorwo arĩ kũndũ kũnene na ndangĩhota gũtravel Murang'a no athiĩ na ekwo dialysis. Icio ciothe nĩ mbeca iria ciothe tũthoga cia Murang'a County iria mũrutaga through automation nĩgetha tũhote kũmũtungata. Tũkĩrĩ na bursary, na bursary ĩmwe tũrambĩrĩirie this year nĩ ya day schools, day school form 1 to form 4, although mwaka ũyũ twĩna form 2 to form 4. Mwana wothe wa day school wa Murang'a ũrĩa ũtuĩkaga position 1 to position 10 akarĩhĩrwo bithi yothe nĩ county government of Murang'a. Koguo we wĩ mũciari tũhande ona nĩ aciari me haha, nĩ jukumu yaku ya kwaria mwana waku erutanĩrie nĩgetha athomithie nĩ county government of atarĩ ona ndura gwĩka atĩa, na tũrĩrĩhaga per term. Rĩu nĩ twarĩire term ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩrathirire third term, kĩgerio kĩrĩa magwĩka gĩkĩ ũkũrehwo ciana 10 every form, na ũtwĩke atĩa, twandĩkĩre cukuru ceki. Na njĩra nguhĩ twenda kũ promote day school citũ nĩgetha ciana citũ cia day ithiage university as many as possible. Na no ithiĩ ta rĩu thukuru ta Karega ndĩrecia last year ciana ithekire form 4 maratwarire ciana maratwara ciana kĩndũ more than 100 student to the university. Nĩ ciana nĩ thukuru cigana cia boarding itagĩkinya ciana icio, gĩti nyingĩ. Koguo mũciari ndakũbatara gũstruggle kana kwĩima kana kwĩyũraga ũkĩoya mathandũkũ ũtwarage mwana Rift Valley kana kũrĩa kũngĩ, na no athomere thukuru ta kĩ Akarega niko twarambie program ĩyo tũthomie cintu cia day nĩgetha we mũciari ũraigua wĩna ũritũ twara mwana waku thukuru ya day reke erutanĩrie twĩke position 1 to 10 tũkamũrĩhĩra kĩ tũkamũrĩhĩra bithi bithi yothe nĩ twaheanire mbembe kĩmera kĩu kĩngĩ na Ngai nĩ mwega tondũ he handũ harakinyĩte tũkamakamũreza county government tondũ kĩmera kĩrarĩ kũbĩrũ onako gĩtinagĩra mũno tũtinaumĩra ũguo. Next week nĩ tũkwambĩrĩria program ya mbembe na fertilizer ko nĩ tũkũmũria andũ arĩa meyandĩkithĩtie mũgetĩkĩra gũka nĩgetha tũmũnengere mbegũ ingĩ na fertilizer. Mbegũ ici nĩ mbegũ satisfied seed cirĩmagwo karo tũkaiga in memorandum of understanding tũkamũhe mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire na fertilizer nĩgetha ũhoro wa ng'aragu thĩinĩ wa Murang'a tũnine andũ mehote tondũ nake mũndũ tahũnie onake ndarĩ mũhe ndũngĩhota kũmũhe ũhoro na akorwo na mathĩna maingĩ mũno mũno mũno. O next year nĩ tũrambia ũhoro ũcio wa kũheana mbembe. Tũkĩna maũndũ mangĩ ta ma smart city through our MCAs nĩ matũgaindaga nĩgetha o taũni tũgakĩhea tũgagĩaka at least a kilometers ya barabara nĩgetha taũni citũ ituĩke cia gũikara na njĩra njega. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ njũĩ tũrĩ ahũtu na mũndũ mũhũtu ndahekaga kĩ ũhoro na nĩ njũĩ maũndũ maingĩ nĩ mũkĩmoĩ marĩa twĩkĩte no kũmwĩra ngũmwĩra tũhoyagĩre MC anyu mũmahoyagĩre nĩgetha nao ma county assembly mĩbango ĩyo ndĩragweta rĩu program icio ndĩragweta nĩo matahĩtũkagĩria tũrutaga wĩra na wega mũno nĩgetha county government ĩtuĩke ya kwagĩra. Ũrĩa wa mũico biũ nĩ automation nĩtũkenete nĩ inyuĩ tondũ ũhoro wa mbeca nĩ mwetĩkire kũrĩhaga na thimũ. Last year twahotire kũngania 1.1 billion na mwaka mĩaka ĩngĩ yarĩ hau mbere mbeca iria ciangonanganio nyingĩ mũno nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ yarĩ hau mbere nĩ 520 million koguo tũkĩhota kuongerera na 700 million shillings 1.2 billion 700 million icio rĩ ciathiaga kũ we nĩ ũramenya ndikwenda gũcokeria we nũĩ harĩa ciathiaga koguo twakoparate tũgũkana mũno nĩ inyuĩ gũkoparate na gwĩtĩkĩra tũrehage mbeca na njĩra ĩyo. Wa mũico naguo na nĩguo wa mũico biũ ithuĩ tũĩ ti ithuĩ tũĩ maũndũ mothe koguo mwĩna gũkũ nja mwona tũũndũ tũtarathiĩ wega kwĩna social media mũgatwandĩkĩra tũkamenya thibitarĩ wathiĩ wona ĩtagũthiĩ wega tũrathondekwo wega maũndũ matiikaire wega ũgatwandĩkĩra kĩ message no twage gũcokia direct no ũhoro ũcio nĩ tũkũhingia na tũmĩke ũhoro nĩ weka atĩa nĩ wagĩrĩra tondũ ithuĩ twĩ ndungata cianyu inyuĩ inyuĩ mũtwandĩkĩte na mwatwĩra kaũndũ tondũ nĩ gũthikĩrĩria na tũmĩke sure nĩ twamũcabu kũngĩkona kaũndũ gatarathiĩ wega ndũgakire kana uge reke metware andĩka message ina social media twĩre namba cikorwo ciĩ very clear ona namba ya governor ĩna gũkũ nja ti andũ aingĩ matamĩũĩ ona yakwa ĩkuo MC yanyu mandĩkĩrei nĩgetha tũhote kũmũteithia because that is the only way tũngĩmũteithia tondũ tũtingĩhota maũndũ mothe na tũtingĩmenya o handũ ũrĩa hareka atĩa ũrĩa harathiĩ na nĩ tũgeragia mũno mũngĩrora program citũ twendaga gũtuĩka he kĩndũ gĩtagwo equity attribution tarĩu ũhoro wa bursary icio tũraheana cia icio cia day school nĩ day school ciothe haya primary school magĩthiĩ secondary magĩ transit tũramahe o mũndũ ciringi 15,000 ciana cia mbere ithano last time nĩguo twamaheire entire county meaning kuma Mathioya nginya Gatanga gũtirĩ primary school ĩtanyitwo nĩ 15,000 na ithano akorwo nĩ bursary ta icio tũraheana ĩyo tũraheana rĩu ya ciana cia day tũtirenda kuoya committees tondũ tũguo nĩ tũgũthura committees committee icio irĩrĩa mbia tondũ nĩ makwenda allowances na tiguo haya committee icio rĩ to maũkĩenda gũtikĩrĩ ka mwene si ndio ĩ mũndũ ũrĩa mũthĩni agakinyĩrwo na nĩkĩo tũrauga akorwo nĩ tũcio day school position 1 to 10 nĩgetha mwana eyarĩrĩrie ona ndindĩkwo ĩrĩ magũrũ si ndio ona ndindĩkwo ĩrĩ kĩ nĩgetha kũheo mwana ũrĩa wĩ kĩo mwana wĩ kĩo ndaga kĩ mũthambia nĩgetha ona ta niĩ ndĩ county secretary ndingĩrehe ka mũrũ wa maitũ ndingĩrehe ka mwarĩ kĩ wa maitũ akorwo nĩ gakũheo bursary position 1 to 10 nĩkĩo tũrahũthĩra method ĩyo nĩgetha mũndũ wothe na mũndũ ũrĩa ũdecavĩte agakinyĩrĩrwo nĩ mbeca icio. Ngũrĩkĩria hau no njuge rĩu ũrĩa ngĩũkire Gavana nĩ akĩndũmire ũguo mũheshimiwa na bishop witũ Simon atarĩria haha. Ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmũthumbũra hakiri mũno, na nĩ akoretwo akĩenda kwĩyaũra nĩgetha kĩũndũ kĩu kĩmweherere. Mũndũ angĩkorwo ena wendo wa kĩndũ kĩngĩaga kũhinga kana kĩage gũkinyanĩra, na igue ena thĩna mũingĩ mũno. Na koguo arakĩnjĩra njũke nĩgetha eyaũre, na nĩkĩo na mũcemanio wabangirwo na ihenya mũno tondũ ndakwenda gũikare mũno, na nĩgetha ũhoro ũyũ ũtuĩke wa kwambĩrĩrio. Na ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ twathiũrũrũka kĩa na twambĩrĩria, ona mbeca iria ikoneka haha ona ciakwa itarĩ nyingĩ gĩto twambĩrĩria rĩu tũkwambĩrĩria na kĩndũ kĩanambĩrĩrio gĩtuĩkaga gĩa kwagĩra. Kĩndũ gĩtarĩ kĩambĩrĩrio kĩoneki gĩakĩo gĩtingĩkinyanĩra. Na koguo nĩ andũmire na njĩra ndoke ndoka njiĩ na indo nyingĩ mũno, kĩndũ kĩru no kĩbungo, na bata nĩ kwambĩrĩria, na nĩkĩo nĩwe ũrenda kwambĩrĩria. Na haha ndĩna ciringi 50,000. Mbeca icio ciĩ thimũ-inĩ, koguo mũheshimiwa no kũnjĩra kũnjĩra no ngũtũmĩra nĩgetha itanauma haha mbeca icio ituĩke cia gũkinya. Na macio manini tondũ ndikwenda kũmũnogia mũno, thengiũ mũno, nginya mũrathime, na ndĩmwĩre nĩtũmwendete, nĩtũmwendete mũno. Ngai arathime andũ a Murang'a, amũrathime inyuothe. Na nĩngwĩrĩtwo, nĩngũhoetwo atĩ nĩmũrenda kũgĩa na kĩgongona Ihũra Stadium. Gĩakona kĩu gĩakinyanĩra, ithuĩ as a county government nĩtũkamũteithia harĩa tũkahota. Mwatũhe budget tũkona harĩa tũkũmũteithia nĩgetha tũheanire na inyuĩ mũkĩte kũhoya nĩ county mũreka atĩa, mũrahoera, na tũngĩra tũkorwo twĩ pattern players ya maũndũ macio. Nĩngũrĩtie ũhoro Peter wa Gatanga, nĩngũrĩtie ũhoro wa launching ya SACCO, ona yakinya hau nĩtũgoka na tũkamũsupport tũ launch SACCO ĩyo. Tondũ SACCO nayo nĩ kĩndũ kĩega mũno, andũ manyitanĩire me hamwe nĩguo andũ makũraga. Nowadays andũ makũraga nĩ SACCO, ũngĩikara ũrĩ wiki ndũngĩhota. Kwĩragwo teamwork nĩyo ĩtũmaga andũ makũre. Thank you mũno, Ngai amũrathime. County Secretary nĩ wega mũno. Harĩa ingĩenda gũtheria mbembe tũkaheana mweri 20 mbembe na fertilizer, na gũkũ Makenji mũkoera harĩa Ngutheru Polytechnic. Twĩ hamwe andũ aitũ amũrũka makoera Mũrũka Shopping Center, agatitũ mwere Gatitũ Dispensary, na akĩra kamwere kũrĩa gwa cibũ. Na tondũ naniĩ ndikwenda gũcoka haha rĩngĩ mbeca